Siri kumageithia. Ndaligo. Haya. Mwanake. Geithia. Kasawa. Good. Haya. Twarano muno. Nalu nani ngamehangane thie kaingha. Niguo. Ndoyo nawe higo ciothe ukoragwo kuo. Nthi ya gucaria. Ndakwira mundu thikũ ici ni kuhanga. Tekurora riũa. Niguo. Koguo ndimo no wega kuhanga. Niguo. Ona ithuna ndagĩtarĩ ri tũrao mĩhango-inĩ. Rimwe ndagĩtarĩ nĩ aronekana, rimwe ndironekana. Rimwe in fact hathiaga atĩrĩrĩ, rimwe tũronekana na ndagĩtarĩ we ndũronekana. Rimwe nĩ mũronekana na ndagĩtarĩ ndironekana. Rimwe nĩ tũronekana nawe ndagĩtarĩ ndarĩ available. Na rĩu ĩyo nĩyo nature tondũ mũtingĩhota kuonana inyuothe o tondũ mũndũ arĩ wĩra-inĩ wake na harĩ wĩra ũrĩa arutaga. Yes. How are you people? Mwana atĩa? It's been long. Ndeciria njerere ciana ici ciakwa. Tondũ ndarĩ na ciana mwana ũyũ. Nĩgetha arĩa makĩaragia marie. Moge nĩ ngũcerete. Na nĩ mekwaria matitigete. Moige nĩ ngũcerete. So karibuni sana. Thank you Regina David. Ũkoragwo wĩ wa mbere. Nĩ wamũĩ Regina David? Regina David. Ndagaga no ũkoragwo ũtongoragia gũkũ. Ndĩmũiguĩte. Mama vijana ndamuona gũkũ. Mama vijana ndimũĩ. No rĩu ndũ andũ maikara maicenjagia marĩtwa. No ũkorere rĩngĩ ona nĩ mũndũ tũĩ. Nĩguo. Thank you so much Mama vijana. Hena mũndũ gwĩtwo Liz Babes, Alice Mugure, Rakeri Rachel. Kwaje? Haya Alice Mugure ndaririkana Alice Mugweru. Tuire ku. Ona rĩrĩ twari nĩ rĩo rĩoka. By the way Alice Mugweru tuire ku. Nĩ tũbata tũthiĩ live soon. Ũgeithia andũ. Nĩ watwĩhitha mũno. Matukũ maingĩ piũ. Muso Emsan Kimotho, how are you doing? Nina gũkũ. Naririkana Penina? Penina Benjamin. Yes. Faith Elas onake gũkũ Njoki wa Macharia. Mũndũ gwĩtwo Rachel Gethu gũkũ. Abai mũke nĩgetha tũmũhe ũhoro wa twĩnaguo. Karibuni sana. Kai nĩgetha tũmwĩre kĩrĩa gĩatũma tũke. Jana ĩno ndĩkĩrĩ haha to ĩragĩthiĩ na mbere wega. Rĩu ĩna mĩaka igana? Rani na miaka 25 September. 25 years. Aish. Mzee. Uri ginyale na daru rĩu. Nĩ akĩhikanie. Ngai no mwĩhoke kũgĩa rĩ gũkinya. Nĩ agĩe mũndũ. By the way no ici ndangĩgĩa mũndũ no agĩe mũndũ. Ino no agĩe mũndũ. Nĩ ũhoro mũritũ. Tamaka no agĩe mũndũ. Nĩ ũhoro mũritũ baruthi. Ndina rata kũigana ona atumia maikaraga na athuri yao mahana ũũ na mũthuri ũcio gũtirĩ ũndũ angĩhota. No rĩu rĩ. No understand. No haritũ. Ndũngĩ understand. Ti ũguo. Ona makĩria kwa gwĩciria mũguno rĩ. No hakorwo he haritũ tani atĩ ndĩ hiramu ngĩrekereria mũndũ itamũĩ aikare na Isaac. Ndakũnyita. Nĩ mahau ningĩ ndũngĩhota ku understand. Tondũ rĩu ingĩgĩtindaga kũu. No makĩhikania maikare haha ũguo next. Bas. Wonage Isaac o mũthenya. No angiuga nĩ kũhikania ndũkae kũmũgirĩrĩria. Ngai witũ arũhingĩihoya. Igua tu akĩaria anjĩre hiramu ndokĩra. Atĩ ndĩigua nĩ nginyĩtie mĩaka ya kũgũra naĩ. Ndukae kũngirĩrĩria. Ndakwĩra mabaruthi. Kijana, mambo? Si umekuwa mkubwa. Unakula nini? Mandazi. Yaani mandazi ndio imefanya ukuwe mkubwa hivyo? Hai, mandazi. Yenyewe mandazi ya huku nayo ni mnomoto. Wow, good. Susan Igo Gethegio, Geoffrey Muk, Susan Dirango, Ann Mwea, Rose Nyaga, Faith Mumo, Susan Igoge. The boy has really grown up. Naona Isaac ako sawa. A great job done. Asante. Muthuri nĩ arutĩte wĩra by the way mena Shiko. Na Shiko ikaragio gĩcemaga area no. Umenya Shiko kwanja no ororaga. Mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa hira maumagara gũthiĩ kĩbarũa na njokerie ngatho mũtumia ũrĩa ũrĩhaga Shiko. Tamaka nĩ arutaga wĩra mwega. Ambiri kũmũrĩha no ũririkane? Is it 2022 or 2023?
2022 atuiria murihite o mweri Ngai witu amurathime koguo Ngai witu ni mwehokeku arathimwo muno makina ni njui ona Isaac ni egukena na ona Shiko ni egukena ndeciria ndi mucerere na njui ndagitari akirio area ni eguka nigetha atwaririo nake ihinda ria kinya twambe tumageithie wa mbere ndimugeithie erorerie Baruthi wa Thayo TV Dika no muririkane mundu wetagwo Kamjoro kuma kuria itura ria Kinamba kuria Naivasha na andu a Naivasha ni makuwi na Kinamba ingithie ku ni njuragio njira gugeithia aingi ni manjui amwe ona kuria amwe mahuragira thimu makanjuria tuonaga tatarive ngamera ni nie Hiramu uria muonaga wekiraga gabulana ka grey kana mahua matune haha mbere yes ndatigitwe na kitambi ata ni gathirire Mata gathirire maica matirenda itheru Shiko oi kawa kihutia mundu twatigite na kitambi kai wa kihutia mundu acio nio marĩire makĩria na menya Shiko no kunora anora by the way Shiko ni eguka haha muone Shiko igana irimu ria Nyakondo ugirie kuriba mundu mutunguri Ngai ciarĩtwo gĩcagitha ri terminology iria mahũthagira ri aigana o Shiko koguo no woete mĩrĩ ya nyunyu othe gũkũ na akĩiganaga ĩmwe mũirĩtu ni kũrĩa arutaga wĩra tene tondu harĩa ari muhinyĩrĩrĩku mũno mũtanoyana ndari wa kwendeka umuthi waimbeire gũkũ nĩ kĩama kĩa Ngai ati ona ũkĩũria mwene kuo aumire ona ndũratinda ũkĩũria rĩngĩ nĩ wamenya nĩ wĩ ũcio Shiko ni eguka kumugeithia haha getombe tugeithio ni andu makiri haha Shiko ni ageni ararugira no ni eguka haha riu Hiramu ri twambanĩirie nake 2020 mweri wa 10 tariki 18 ndigiriganirwo 18th of October 2020 5 years later ndio guku na njikara ngimungetagia ni undu wa gitumi kia Isaac ageni na mbeca cia therapy na maundu maria mangi tuikara tukimuobserve agatwarwo thibitari agekwo tundu tuiganona koguo tutiuranagwo nake tondu atigire ndagitari wa kumwikaga therapy na Isaac niwe gitumi gia tumenyane na Hiramu ni uririkana no watumire tumenyane nawe etagwo Anastasia Jerry story yake tu niyo weroreire ri guthikiriria wathikiriirie okite niki twamenyete nake niki okite hari agakia maingirite hari bio etagio ahanyukitio ni mathire etagio I think ciari angangirigana rimwe na by the way ni tukumwetha tuke nake gucera guku niguo gutigane ndamwetha tuke tucere guku nake tondu Anastasia ucio ndagitari niwe watumire ngamenya Hiramu tondara ni story yake channel-ini na nigurikana story yake ndekire haria kigoco hau handu kamufuteti-ini na andu makimuteithia na akihota kuriha mathire orite gwake na mathire ucio niwe watumire menye Hiramu tondu riria athire gucimanirie na Hiramu we akimucerera Kinamba niguo tugwathire atiriri hindi yo hau radio-ini ri akiheana namba yake akirikio ngioya namba yake ngiandika na riria ndoire namba ĩyo ri tondu ni ndathikagiriria kigoco muno no ndiari na interest iyo nene no muthenya ucio ni ndoire namba ya mutumia ucio na ngimiandika the following day ngimuhurira ngimutariria rugano rwakwa kinjira wina Mahiramu tondu wanjira witagwo Hiramu ngimwira kinjuria mwikaraga ku ngimutariria kinjira nuona Friday ni tugoka ni ngikiuga ngiona ngiciria maybe no agithia aecirie rugano ru na rutui ndiguthe ni video amwikirie asa niwe wokirie kia akirehe nake akigia na witikio agiuka riria ingirire nyumba mutumia ucio ni ambiria kirira kiriro kiritu icoka akinjira unjitikirie tu njoega video ni nguthie gutumira Baruthi na agithie ru after there niguo agutumire video agicoka before uhurire ni aratiria kinjira Baruthi ni ndiramuikeirie video na ni egukuhurira I think rucio ni agoka kiamba ngikiuga
barothi nĩ agĩũka rĩu onani nĩ ndendaga kuona barothi ũyũ barothi agĩgĩũka na nĩ ngocaga Ngai na ngakenera Ngai tondũ sometimes Ngai nĩ atũmaga mũndũ agerere mũtũrĩre-inĩ ũngĩ mũritũ na akonekaga na mbica ĩngĩ ĩtarĩ njega ithe Ngai akoragwo arĩ mũbango-inĩ wa kũgarũra mũndũ ũcio kana hĩndĩ ĩyo aramũgereria thabarĩ-inĩ ĩyo akoragwo hĩndĩ nĩ kũmũshape aramũshape mũtũrĩre-inĩ na agĩe na njĩra ya gwetha Ngai makĩria. Nĩ ũĩ tũ video tũu andũmĩra ona ndigũciĩ nĩ nderoreire ndonirio video na ndiecihingũrire no ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra nĩ ngaroka gũthiĩ rũciũ koguo ũhoro waku warĩ ona Ngai Ngai nĩ aũmenyaga na nĩ wega njĩre mũndũ wothe ũratwĩrorera we wona Ngai ta ikarĩte na maka Ngai nĩ akinyirwo nĩ ũhoro waku atigĩtio gũbanga mũthenya tarĩu barothi nĩ harĩ ũndũ ũmwe nĩ ngiraga nĩ mũtũrĩre-inĩ tarĩu nowadays harĩa tũkinyĩte rĩngĩ mũndũ agathiĩ ũkaigua nĩ maritũhire mũno no ũgacoka ũkaririkana atĩ Ngai kũrĩa kũrutĩte na harĩa gũkinyĩtie mathĩna marĩa uma namo makamba makariganĩra ũkagĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ ona gũkorwo tũkinyĩte haha atĩ ngakorwo atĩ ndĩ haha na famĩlĩ yakwa hĩndĩ ĩyo ndiarĩ nginya mũndũ ũngĩ andorire gũtirĩ mũndũ ũngĩ anjũririe kana ona njogothe na hau ndingĩonire no rĩu ũmũthĩ ũyũ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe riri na kũhe famĩlĩ njega tondũ gĩkĩ nĩ kĩama ũngĩrora rũgano rwakwa we mwĩroreri wa barothi wa thayũ wĩ hau maybe maũndũ maku maragũtwara mĩambato na mĩikũrũko rĩngĩ nĩ ũkuire ngoro ũngĩrorera rũgano rwakwa no one nĩ kũrĩ Ngai tondũ ona niĩ mwenyewe ndioĩ no hakinya ha barothi ndioĩ no na nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩũkaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire nĩ ũgũikia video ya mbere ndambire ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩma nĩ amĩoya ĩkũndeithia nakĩ nĩ kũndeithia nĩ athia mĩoe ĩgũtwarwo kũ tondũ twana kĩoyo nyingĩ twana ũyũ nyingĩ ona imwe tũtiendaga gũkiuga nĩ amatuoire no kwĩ mweri 20 mweri 19 nĩ ndahũrĩire barothi akĩnjĩra video yaku nĩ ngaikia rũciũ na niĩ ngĩgĩtiga ũhoro ũcio kwĩ tarĩki 20 Mashujaa mbeca ndaiguire ciambĩrĩria kũingĩra no niĩ ndaugĩte ũcio wandũmĩra icio 4,000 angĩkorwo nĩ kũhĩtia namba hake rĩu nĩ hake cira nĩ witũ na Ngai ndiona mbeca nĩ ciambĩrĩria kũingĩra ikĩingĩra na ngacokeria Ngai ngatho tondũ ona mũno mũno Ngai nĩ aheire rĩciria tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ barothi tũtingĩkinyĩte haha maũndũ mangĩ mokaga mũtũrĩre-inĩ nĩ hatũmaga Ngai akarehe thĩna mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ona harĩa Ngai akumĩrĩria ũtheri-inĩ ũkagĩa na ihinda rĩa gwĩciria na kũmenya atĩ tiga nĩ Ngai atĩ ndũngĩrĩ handũ hau wow rĩu tũkiumĩte o haraya andũ aitũ na hau nĩho twambanĩirie na mũndũ gwĩtwo Hiram na rũgano rwake nĩ rwahutirie andũ aingĩ mũno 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 tũgĩkĩmwe ndari ũguo tondũ kũrĩ andũ mokĩte thutha ũyũ thĩinĩ wa channel itũ matoĩ Hiram mũno na ĩkorwo ndũĩ Hiram mũno leo nacũnga tondũ mwana nyitwo rĩu ambagi kũigua toro rũciũ mbere nĩ gwa cukuru oi Emmanuel lale rĩu rĩ mũndũ toĩ story ĩno no ũke inbox yakwa nĩ ngũĩkĩria link ma ũmĩrorere kahora ũtũmĩre mũndũ wothe ũkuĩte ngoro ũtũmĩre mũndũ wothe wanaga mwĩhoko nĩ tondũ akorwo he rũgano nginya niĩ ũmũthĩ ũyũ rũnyũmagĩrĩria te Ngai no akumĩrĩre Ngai no akumĩrĩre rũgano tondũ we nĩ Ngai wakumĩrĩire rũgano rũu niĩ ona niĩ tarĩu nona na nĩ video yakwa niĩ ndarĩkia kũmĩrorera he rũmbo rugaga atĩrĩ nĩ ndigiri cia Saũlũ ciorĩte cikĩmumĩrĩria kĩrathimo-inĩ Anastasia nake nĩ kũrorĩte gwake nĩ mathirĩ agĩtũma umĩrĩre kĩrathimo-inĩ tondũ nĩwe waiguire Ngai nĩ aiguaga mũkayo by the way na nĩ njokagĩria Ngai ngatho kũgĩa na arata mona okorwo tondũ ndiakĩrĩ na redio gwakwa barothi no Ngai nĩ arehete mũthuri ũcio warĩ mũrata wakwa na tũkaumĩrania ngoro tondũ ingĩagire ona kĩndũ nĩ ndathiaga gwake etagwo Mbũrũ Mbũrũ nĩ wa Naivasha na
muthuri ucio ni ndathire gwake muthenya ucio na ngithikiriria na akoragwo efuri nani ona angianjagire ni ahuraga thimo kanjuria Njoroge wiko ni urendagia migunda okay asa ni ungibina hau kianda ruha plot karendekara na hau kianda na ngacokeria Ngai ngatho tondu maybe muonere-ini wa umundu ningionire muthuri ucio hatiri undu angendeithia tondu koro ti radio yo ati koro tutiari urata ucio ngiathikiriirie radio na ngioire na mbeo Ngai ni arehaga arata angi muturire-ini wa mundu no urore mundu uguo munyarare umwagire kiene no mundu ucio ti ati eukite hariwe na mahitia hari o kaundu kamwe Ngai atumite mundu ucio ke muturire-ini waku kagukirie gathabari fulani kana akirehe kirathimo muturire-ini waku naguo Shiko Wajiro Nyambura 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 ambe ugeithie andu Shiko acoke Kuja salimia watu turaina ina tuona na ina agomade Omade turaina gatone thia matu twacemanitie nake muthenya ungi twaina ke actually last Monday tiga wiki no ringi yes kogo wow tobe tugeithio gocamurera kanyamo gaka haya manaito geithia Kenya Muriega hamarito makwa njitagwo ni Nyambura naira kidogo Muriega hamarito makwa njitagwo ni Nyambura na ndi sister ya Hiramu thomake the grade 8 hayo grade 8 mundu ma grade 8 arathie kundu nyamu icire tukaniria andu ni ira ndigime mundu ma grade 8 yathi kiathi form 1 9 okay Ado mena ciana cia grade 8 no moe ciana icio irathie ko ciarikia grade 8 riu iyo ni retwo junior secondary kana higher kana iretwo ati ndigu undu iretwo secondary thaici junior secondary iyo iretwo senior secondary ya miaka igana itatu ona ale maramithie matiramenya wega ndagitari ni iretwo atia junior no kuma haune magathi miaka itatu meguthie tatu senior ndio atadigwete kiota kiu mathomo mahana atia ni mega utongoretie utongoria ni utongoragia kuria ni ngoro maratathi ni ngoro na niki cikwa ratheka ko tatongoragia ni ndongoragia no agire thayo wiguaga tewe guku jigware ni uria gukahuna that's good Reuli ni ndakena ni gukigeithia andu aya we fourth bond kana fifth kandu ikara thu kama mathabu macio wega no kihinganda okay that's good thank you muno makiria no urathoma beli umariko kana ni revision igwikaga umariko aya thank you muno makiria kaka ni kugeri tuka Hiram ka last born gaikara gukwa Hiram nake waina ni twagithire nake akoragwo kule Mulis Children's Home ni kwa arathomera kothi koguo thank you muno makiria Nyambura riu ni ndamenya no thiete weka ki mathomo na maundu maku mothe ni metiguo yani thank you muno makiria tambe tukuriris Shiko ekera irio mae uke ni tuwe irio cia muiko no urikira mae handu aya good ucio ni Nyambura reke cikwo kiageithanie nigetha riu tu introduce ndagitari otherwise ukoretwo hanate kuma ririgana turigaine last year kindu mweri-ini wena na kuu turiganite last year ndeci na kuu mweri-ini wena most probably ukoretwo hanate ndire na uru no horeire Ngai ni akoretwo mwena wakwa life iko aje turira ti muhuthu ni murito muno kwanja ndigana wahubire asa tata rio na kulituha urathio na mbere kulituha wathio mbere na kulituha ndakwira Ngai mundu atekuri rent na Nairobi mutu uria ni urituhaga Shiko
Riu ona ngera ngahoya Ngai aririkane aria mari ukombori-ini tondu angikorwo ni hari ni muturire ni urarituha ri ikuri ucio urerokerwo ni mundu gwitwo Landlord Kiroko tondu hatiri kindu kigia mundu akaigua to ngihura kiongo ta mbeca cia Landlord na school fees iyo ni tuma muciari aigua nginya ni wagaga riu etha icio rahanga school fees na irio ya ka te hatiri ti muthako na bills cia mai kana gwethere visa uthii Qatar ndigathie nie ndikwenda guthii gukuandika family yakwa thina-ini reke thinikire guku gwitu Kenya kundu kuria ndirera ati mundu uhoro kuhana ati kuhana no ku ndathie nikiwa ndika no hote okay ni ukwenda guthie US US no thie harogia mundu ma ukundihira visa no thie nyone wira tu tondu ingithie ndute wira mwaka umwe ndaruta wira mwaka umwe family yakwa ĩ guku Kenya njoke oria Ngai aguthia anjohigetie ndiri ona kuu ni ngeira family yakwa haya yes umbuke na Isaac there guti ingetiga ni we siko no kiumbuka ica ikuhe Ngai witu arokinyaniria na kama weiguo guo nginya aguthia atoro amba gucoka aruthi hari no ndikuhitha gondo ni okoro hari hoyaga kuna muthenya Ngai agareka muthenya wa mithenya agatigira ni ndakinya ngithia maguru makwa tiri-ini wa US wow nake Ngai tondu ni iguaga ndakwira ma aroigua ciugo ciaku amen thiro turaga hoya wi haria kinamba na akigua mukayo no nyumagiriria mutumia wakwa ngamwira atia ngamwira ona kuringi kungiritu hari ngamucokia na haria thutha ngamuririkania taririkana tugikoma thi uria twararagira tukiria mikuri ninete thiku 4 ya ngima ngamwira tarora haria turi ona hau hangi twagia na witikio ngoro-ini na twitikie ni Ngai turahoya na tutikagia na mathangani no gukuhanika undu ucio tondu Ngai witu ni mwihokeku all right good muthuri tukimite haraya thaa ici turari uguo turorete miaka 5 niguo bathie tukanina miaka 5 tatiga 2021 2022 2023 2024 2025 tukanina mweri wa 10 niguo turanina miaka 5 they very close na family no ndionaga tari mai other family ndingihota kumitiga niguo na kire gituma wona ndaikaikara mangetia ni tondu njui hira muno aremwo ne gukitira mundu witwa Isaac tondu tari hindi ngi ne tuhumagia na ndawa hindi a converse kana gafatara nginya guthi gwikwo testing na treatment yake ndiko ihuthu na nikio maita maingi njikara ngimungetagia na diapers na diapers na maundu mangi maingi na rugano rwao ni rugano rungitura rumiriirie mundu wothe uturumagirira niguo na mundu wothe wiguaga ta Ngai atangiuka kuri mundu mutiganiria ha uratwirorera kuri mundu wagite bata wa gutura kuri mundu igwa tangenyua ndawa kuri mundu munogu ni muturire no korwo waingira YouTube wethe story no ya Isaac na Hiram kana unjire ngwikiria link ma umigerere kahora ungetiga kwimena utige gwitanga utige kurakarira Ngai umwire ona nie ndomanira ni tondu ni gutumanirwo watumanirwo Ngai yake gutha hindi ri uterigirire agioka agika kiundu tariu ona baruthi hari handu hangi njirigite kuigua mundu he mundu waugaga ati mundu ndabati kuhoya ati ukira ati uge Ngai ndumanira ati toria watumire Elijah ihuru mundu ucio agakocoa undu ucio no nie hakwa ni njui Ngai ni agerire through kuri etago Pastor Anastasia ndaigura ki undu tocio Pastor Anastasia nigetha oke agukinyire nigetha unginyanirie kirathimo-ini giakwa riu kuoguo hingo ciothe urahoya iraga Ngai arokinyaniria destiny connector waku haria nigetha akunyitithania na Ngai agutumire mundu utakui basi utoginya rugano Anastasia ndakui nie ndiakui ona andu aya matiakui ndugetagirire Ngai atume mundu uria ui ati baruthi njui we no yo kandeithia Ngai ni anjiguithetie niguo aca tia ku imagine tia kurota ira Ngai agutumire mundu uria
ekwenda gutuma uri okuite kirathimo giaku tondu Ngai no akuithie mundu murigo Ngai no agithie mundu toro ni undu waku niguo Ngai akuririkanite yes tini kidigwo kuhunjia no ndikwamba kuhunjia thaa ici Shiko Wakamau oka yes actually reka Wakamau ageithanie nigetha da introduce ndagitari turekereria Isaac Wakamau oka tukiro haha ngwira reke ngwira mundu wi haha rite raigwa thamineke ni ciathirire we itoire wanga itoire ni itoire ni taka ugu haka noine ni itoire Eni. Kenya nyambura akimakaruga Ngai Urugo gona niguo gwetigagira. Haya geithia andu aku riu yani nginya makai ikai Ngai wa nyama kai Ngai ugetunyaga mwenya mugicokageria amwe ndenda murore riri cikuri igana ndikai ngwe ira bugo turi atimu umuturi agatimuhuthu Kamujoro Pata no kwihoka Ngai Kamujoro nyama ciethie ku no ndona hari ithiete ciagucio mwena uyu ndukae komaka na ihinda riri oho mwana itu tagithania Ndamugeithia muno muriega nduriega muno thie na mbere njitagwo Shiko wa Hiramu kana wao kana Waima Waima Emmanuel Kamau Emmanuel Kamau okay thie na mbere tutire na uru no turathie wega mahinda maya mahinda maya maruto eni ukoretwo hana atia tutire na uru no turatwarana na mahinda maya Isaac nake akoretwo hana atia Isaac ndari na uru wow ndakwira ndigokororete tiguba oira wa badi etigete okihaka ginyanya se badi gokororete ora serious odi ade hakika okay ndebo tigete akihaka nyamo ici tweragwatire team natural na Hiramu oigaga wakwo ni team natural ndona tha ici nginya miromo irahenia kuhendia nyanya ya iganja kamokire kogwa Hiramu wendo ni muhino no baikarite gicagi muno maundu macio ndungetiranire namo muno tubona mbia hatiari no uguo kwaja ndono uguo ngamba no kai kukururite ni hindi ndona hena kahwaiti ke haha uguo na kabura kairwe muno afu miromo iracaina uguo we anyway ni horo munene Isaac akoretwo hana atia Isaac ndari na uru tigo mumero wake ukoretwo wina gathina hanini okay nyitaga kawega mumero wake ni ukoretwo wina gathina hanini akiria rimwe agakorora muno na gutahika no na muke mucekaga koguo riu ni ukuhakikisha andu aya Isaac ni umuigite wega tu no ukimurораga ndumuigite wega kuguti wira ungihota kuruta tiga Isaac ndangimurora okay that's good Hiramu ni mwiciragia tata hihi cikwari gia gakothi ona Isaac akiroragwo nigetha ningi tondu ndiciragia tiriri according to me ndwiciku ona akiroraga Isaac ri no wega ningi gukiaga kumuiga indo muno maybe Ngai akuhe mbeca to njo mbeca ni gugiuka maybe in future ri Isaac akagea na caregiver ukurihwo akamurora mathaa maiganona cikohote kugia na gakothi nigetha in future ri ona no ahote gukorwo ni arathukuma naye ni urathukuma mugateithania kurora Isaac maybe no gaukuya na idea ta kau ndagagikare ha muno tutue okire kurora Isaac na hiye yega kothi nda guthoma nona neregete guthie kothi ya njuire okay kothi iyo gicoka magitwarwo guo aria ma nitaga kataga microphone
aria manetwo mbeca icio cia kumarugumirira kothi yo nigetha no nginya mambe mathi kirathi magithie kirathi tondu mahetwo certificate moheagwo certificate yake naki iria waheirwo iria waheirwo certificate hario certificate yo theru ngana miikarire ngahuoteba macokeru ma mbeca iria maneirwo ri makomborerwo nyumba ri gwathire uguo tutio kana ni thirikari ni aria makeneirwo ni thirikari marire uhoro ucio githira uguo na meritwo manyitane group ya andu 10 marugamie merugamie matwarwo haria megukiiga wira wa saruni o hau noho megukorwo makiruturwo ni mwarimu mundu akimenya kwa cia thirikari ni amenya ni ukagia tuindo muthomithie yes ngira guthomithiria mundu waku nginya hari uria ndakwira ma no riu ngai ni mwihokeku tondu ona gwagithii uguo na kana gukirituheri twisaba ihindiria riu ti hindiria asa nie ni ngoragwo na hinya muno ati kuri ihinda ngai ageragiria mundu nigetha akimushape tondu ringi kuri hindi mundu ni mundu ni uthio kaumaga wega-ini wa ngai yes ni uronia andu wi mwena wa ngai no ugacoka ukahana ni waregenyuka kana ngai ni arehaga undu muturire-ini wa mundu akienda kumukiria level ingi tondu taruo muthi uyu ri faruthire kwi mundu na guci tugithia na mbere ri ndagitari guciria Isaac riu no ehere haha akristo ni mamuona ni ngumenya no mari mwitia nigetha akigandire haha muno kuri hindi ngai arekaga mundu undu ukahanda ni muturire-ini tariu andu ringi ni no gutiagaga andu megukujaji andu ni majajagi muno no behind the etagwo behind the scene ngai ni ukoragwo uma wa mundu na kiria ki ngoro-ini yake tondu nona faruthi taru ringi ndingioka ati haha ati kana ndindage ngiuga ati anga ndiragerera taru nie faruthi ona anyo no uguo ringi uguo muturire unjikarire sometimes ni ngoragwo ndina thina wa mwiri taru faruthi nona guoko guku nyitete guoko guku ni guturaga fiu kundurithagia nginya haha na ni kugwa ndagwire ku ndagwire handu twari mwako na ti riu 2018 thina ucio uracokire guka thutha guoko kunduraga taruo noguo ndikuigite njigua gugia kioguo toro guturagira haha gwaturithia nginya haha riu undu ucio ni uheaga stress muno tondu ndiuragia ciuria nyingi afu riu ngacoka ngagia na kiundu giki gia ndio ni thina uriku uria ndagutaragiria hindi iria gutunda maybe ingenywa cai wa iria kana ringi ndie kitherita mboco uguo na nona ni irio iria irakionekana ngajia gwithua taru faruthi ona ingeringaringa uguo kana ndikunye uguo ndeka tu na ngutunda na ni uri woria ndagitari na guku kina ndagitari ndire ndoria ndagitari no ni ngoretwo ngithie thibitari na ngaheo ndawa cia kurigiriria ati ni allergy na ni ndi allergy ingiria matumbe nyambagia kugia thundo however ni kuri ndawa cia kume manage tondu allergy gutwikaga ndi uria maragi horo wa allergy itwika no manage ro ndithira pio ndidahota ku understand logic kio tu rudaria ndagitari akaje yakije mundu rutigane na matumbe kemuri gwitigana na matumbe na niguo ndimendete taruo na ndiragire na kumiriria kiasi hari mwanake ndireroreire handu kiria guko YouTube live handu akiuga nake ni ari thina ucio wa mwambiririe 2010 riu ndirona ndire wike tondu ndireyuragia thina wa kiumire no ngai akiri mwihokeku yes wow thank you so much gwiciria riu ni ugugiciria horo wa kairetu gaka tunoko he kindu kenda guthomera tatuire ciku wenda guthomera ki tatuire nyenda guthomera catering kana beauty koguo muthuri angikona tubeca no aguthomithie kana hihi mundu umwe angikeigua ni akwenda uthome no riu ri kesi ya Isaac mungika atia ungitiwa ni guthie cukuru nyenda no thi mathaa meri ngathoma mathaa meri ngacoka ugathoma mathaa meri ugacoka na riu hindi yo guthoma mathaa meri uko mutigite nao kana kungithie atia kana no mwandikage mundu agoka akamurwa mathaa macio meri mukamuriha mathaa macio meri no
kare erike afangwo Patane ndige ndamu thambi ndamu hairio undu mutiga komete okay wow okay anyway ugikikorwo no wi sponsorship athomere kothi ya catering na of course ugietha college ha hakuhi ningi mwe hakuhi na Ruiru na Ruiru ikire na college nyingi hena NIBS hena TIBS hena there are so many colleges within Ruiru town gwici no hoge githie kwa hena no uthomithie kairetu gaka kana tugita kairetu ni kamwiri no wa Emmanuel koguo no gikete no aliena ni kumahena bathimu kumahena bathimu never know mahage namba ya thimu 011 41 729 Tutige na namba icio ihingica mundu gwati 011 011 41 729 03 riu ningi mithoma atiriri nigetha ihuthire andu ndimithomaga atiriri 0114 172 903 niguo niguo andu mangihota kunyita nigetha mundu ngenda gugu sponsor gakiria kaure na nijue gatire na gorori no arie nawe direct tegutinda ke involve hira mukana nie no arie nawe direct hende tutaheanaga namba yaku no tha ici wi sawa na shock absorbers koguo mundu ngenda gu sponsor mundu gwitwa Shiku athomega kothi kau ne mekumenya megubanga na hira mundu wa Isaac tutigakige Shiku muno nyumba na akoro hihega kothi kurwa gifatara tondu no ndoka kuhika awikaria na Isaac hau ni gatunyite ndahikaga okia gwikaria na Isaac okage muteithia ateithirire no tutikaye guke mo limit tondu ngi noko ndangiaga kaundu angithomera angikiona kawira ithito wega muteithanagie okakatirio Isaac aketherwo kia giver ino na nigetha mundu cio rikera na Isaac ri no we ararwa nginya mwana Shiku akahota kuingira wira ndio na maisha macio ni mekuhota kuhuthanira that is it koguo that's good Deure koguo thank you muno Shiku nego tuikarira na Isaac na muno guthie na mbere na kurora Isaac ubarikiwe sana na njokerie ngatho rio kurihaga ni arutaga wira mwega ambiri kuriha mwaka uriku tikan 2022 I don't know na kuguo ni arutete wira mwega miaka yo yothe na ndakae gukua ngoro na ndakae kunoga so thank you muno makiria Shiku reke ngoriris nigetha ngoro ndikanda ndagĩtarĩ ni arikiria ndagĩtarĩ yaku kurikia ona arikia sawa he kaundu ngenda kwira andu maybe ndungi kaundu ngimera tutana arikia mera kaundu takariko ugo ona to kimera ni thengio to na makirugamire na inyi no ndumucokeria ngatho muno ngo murugamaga na ithwe Ngai amurathime amen sawa thank you muno asante sana thank you ucio taguo Shiku reke tumuririci nigetha tuhote gukaribisha ndagĩtarĩ haha ndagĩtarĩ karibu sana ngĩciria gũikara haha gatagati ya tuhota gushare microphone good wow ndĩracio kumuhega kariu ni gukanyita tugukanyita utia tugegekera ndagĩtarĩ karibu kaguo kanyita ogwa geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV menye ndagĩtarĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV amukira ngeithi ciakwa hwainĩ wa ũmũthĩ tutitwariganirwo nĩ support yanyu na ũrĩa mũkoretwo mũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo rũrũ rutikoretwo rugendo ruhuthu ona gwenda mambe makumenye tondu mambe maigua ndagĩtarĩ na kuri ageni matoĩ ndagĩtarĩ ni ũrĩkũ no kaniki thank you njĩtagwo Patrick Wahome na the occupational therapist na wĩra occupational therapist nĩ gũteithĩrĩria mũrwaru kũgĩa na hinya mwĩrĩ na kũhota kwĩĩkĩra tũmaũndũ twa mũtũrĩre tũrĩa twambanĩrie na Isaac atarĩ na hinya akihota kwĩikaria thĩ na rĩu no tũrathiĩ na mbere na kũmũteithia ũhoro wa kũrũgama na nginya rĩu na ũhoro wa kũmanage harĩa ũhoro wa gĩtanda-inĩ koguo raithi tondũ wĩra ũikare thĩ ya gũikara thĩ
na ona kumutambarukia guoko kumuiga uria ukwenda ko ni kuoya kuguru ni ko kwira ithi no murorete kuma ri kuma hindi ya kesi yo igwa yambiririe was it 2020 ya 2020 nditwambiririe immediately na undu ucio wa therapy ni uteithagia muno tondu toguo maigua ni akorwo tukimanage uhoro ucio wa kugwa gikuyu nikio twitaga kibaba ni akoretwo akionwo ni ndagitari na therapy ni muteithagia ni undu wa a good circulation or wa gucera thakame mwiri wega na nerves guikara ciiguite mwiri guikorwo ri alert koguo akoretwo karika rugendo karaya no ni undu wa Ngai na horocio wa kwenda Isaac na family no ya akina Hilam na gututumira mundu gwito Farothi uhoro ucio ni ukoretwo uri muhuthu na rugendo ru ona ruri ritu rugakorwo ruri huthu na Ngai arothi na bena kumurathima. Okay, yes. Thank you. Gogo mu highlightira muno heka undu Hiramu ekwenda kuga na heka undu Hiramu ekwendaga na ne ndariga no hindo tukwaragia he ihoya Hiramu enarĩo but before heanite ihoya riu Hiramu enarĩo tu ne gukirigweta tondu we haha ndagitari ria tuoka haha tumobilize funds akuhe ikinya mwaka mugima to taru ngirwa twiriga haha last year na ku April no tuoka almost a year later tumobilize funds cia kuriha ndagitari monthly okaga maita meri o wiki kana rita rimwe wiki oka rita rimwe o wiki is it once oka rita rimwe wiki that is maita mana mweri kana ringi magoka maita matano kuringana mweri uri ohana koguo tuka together mbeca cio cia mwaka na not necessarily mwaka but continuous cigũhota gũtũtwara handũ haraihu before njokete gũkũ nigetha ndagĩtarĩ gũtirĩ hĩndĩ akahota kũrũgamia ũtungata wake kũrĩ Isaac kesi ĩno nayo ni kesi manejagwo in most cases cerebral palsy na epilepsy nyingi cia ni kumanejagwo na dawa na kindu gigwitwo therapy ndienda igwa ta kuonekaga kihonia ati kingitwo kihonia yes kuri andu mana recover no maybe fully not yothe koguo ndagĩtarĩ nĩ oigire kuthio na mbere na sessions ici cia therapy nginya tondu he maundu mangi tutigagira Ngai ithuĩ turutaga part itu na koguo per session turihaga ndagĩtarĩ ciringi 2,000 that means na uguo niguo twambirie kumurihia kana kumuriha 2020 ndari atuongerera thogora ucio despite ya kurio imaga ne kuraihu umaga ku ndagĩtarĩ kuria ndagurĩti oimaga ndagurĩti thaa ici uguo ni thaa 2:25 cia mathaa ma Kenya twi murera Roiro arithio ndagurĩti ndaturihagia fare kuma 2020 turihagia 2,000 na tukimwira woi ndukaga gutuongerera to mane mana ithuĩ ni tukuhete wira uyu continuous na tutingenda turugamie services ici koguo ndagĩtarĩ turenda gucokia ngatho nigetha ndukaga kuga no wanirira no kuongerera nikio tucokia ngatho mbere ndukaga gukorwo uma na undu wa kwiciria gutuongerera thogora ucio turacokia ngatho tondu turamenya ndurongerera uri ngenda kugwetera muthikiriria witu no hau ciku akugwetete Hiramu ena kaundu kariho ka mumeo Isaac ni hindi twiriga appointment ya ndagĩtarĩ twagweteria ndagĩtarĩ na ni advisete tugicoka tucoke na mbica nigetha ahote kuona clearly what is the problem koguo undu ucio ni murole riu kiria twagite tutari ni funds na twina mwihoko na muthikiriria witu na murata witu ati tugukinyukia ikinya riu ringi good kuma thaa ici nginya March next year o mweri tubataraga at least 10,000 tukwĩmĩria kĩraga maita mana igoka maita matano koguo at least o mweri tubataraga 10,000 ni no nyende andu arĩa me haha ngia na andu mekuhota kuheana ona ungigwa ukwirutira mweri mugima
nitugucokia ngatho ukigwo kwirutira session imwe ya 2,000 kana session 2,400 nitugucokia ngatho ukigwo kunyita mweri umwe gatagate keo iri mbere nitugucokia ngatho mbeca icio ciakira nicio tukoragwo tukihuthira hindi ya turabatara indo ta icio cia mbica along the process ya mwaka ucio mugima nitukwetwo tuibatara process twikite maundu maingi agathie kahurwo mbica angegea na condition ngeni thiini wa wahana tulikomenda gathio no ni ndagitari immediately muonere wake wa ndagitari agiragwo ni ngari haha ngari ya gutinda nayo na noyo eri mucokia kurihwo mbica kurihwo consultation na maundu maria mangi mothe ona ndagitari no ngenaga niwe tondu mama mahindi yo yothe hiramu ndagitari akoragwo agitwara Isaac thibitarĩ ndatũrĩhagia koguo ndagitari tucokie ngatho rimwe nitwaga ciugo cia gukwira tondu kuria umaga na kuria ukaga na uria economy ya Kenya hana uguo tukuriha 2,000 cia 2020 icio 2,000 cia 2025 Ngai witũ akũrathime Grace Mwangi Ngai akũrathime oigani akũrũgamĩrĩra mweri mũgima thengiũ mwana witũ Ngai witũ akũrathime nĩngwĩkĩra namba ĩrĩ ya ũkũhũthĩra namba ĩno ya 0798008008 nĩyo ũkũhũthĩra ũngĩenda kũũria kĩũria kũhetũkĩra WhatsApp no uria kuhetukira namba iyo na nigugucokeria we otekwenda kugwetwo na ni ukwenda kwirutira ona no uke thiini wa namba iyo WhatsApp unjire Baruthi nigugugamirira mweri umwe kana iri na ndikwenda kugweta koguo ana amash baby tutino igate ni agutigwo gwicindo na tunyita wega tuiga ndangetigwe wike nie ndewa ndangetigwe wike ona mathaa macio meri no mundu gwethwo arihie mathaa macio meri nigetha cikwo kahota guthoma tabaka mathaa macio meri no ko ndangirihia mbeca nyingi ona no kurihio ithaa igana kana magana meri cikwo hote gwika ati kuya kukiria at least ga kothi no ningi tugwetha mundu mwehokeku most probably na mundu hiwe family ni kana mundu ungi othe wi hakuhi tondu ningi mwana to ti mundu wa gutigirwo mundu othe thiko ici ni gwathukire kuma kwambiriria kwendio ciega maundu mathukire koguo thengio Grace Mwangi ni wetekera kurugamirira mweri mugima we hau na no uhote kurugamirira mweri mugima ni 10,000 kana session imwe ni ciringi 2,000 koguo bethi wa ngui ucio turikirie ntwakiria hau ndauga mweri umwe ni 10,000 session imwe ni ciringi 2,000 koguo ni kurugamia session 2 session uguo ni kurugamia mieri 2 kana ona mieri 3 we mwitikirie gukorwo gikoguo namba ni ndakwandikira hau ni 0798008008 na mbeca icio ciingira hau ni cituika accountable namba icio ri mbeca icio ithiagwa kwa reception na ndagitari na Hiramu ni aira ati mbeca icio ni huthagirwo uria kwagiriire tondu gutiri hindi mwana enda mbeca ikaga gutumwo na ungitia kindu gitagwo statement ya kuma riria twambiri gwitia mbeca cia Isaac no tukohe statement yo yothe koguo twika uguo ni undu wa gutigirira ati tutikwenda ati icio cia mbeca ituike ya handle ni mundu tutarikiria to make sure ati mbeca icio ni cia handle in a very nice way nigetha na kungikinya ati ni mbeca icio ni ciakira nicio riu icoka kuhuthika thiini wa mbica iria Isaac arabatara hindi ya ndagitari oiga Isaac ni arabatara kuhurwo mbica so mundu witwo Jane Muhurango riga ni akuheana ciringi 5,000 thank you muno makiria Jane murata wakwa riga ni akuheana ciringi 5,000 Ngai witũ akũrathime no uheane nuthu session ni 5,000 kana nuthu mweri ni 5,000 nuthu mweri ucio ungi ungiheane 5,000 no urugamirire mweri mugima no urugamirire session imwe we mwitikirie uria ukuhota ona ungĩigua kuona ciringi 500 ta makano iguteithia thiini wa part ya session koguo namba ya thimu ni 0798008008 na ndimwira mutikana no gene kuheana tariu tondu uranyona haha Hiramu rucio niguo turathie kurikia gwetha mbeca cia mai mahiu nyumba ĩrĩa turaka mai mahiu ni twagirwo muno ni network rucio niguo turetha mbeca cia kumirikia Friday nyumagare thie nginya Murang'a nironire twana ndirekirite YouTube ithero igire ati ndatuthinike nginya tukue nigetha atuthike haria athikire mami wao twiku muthenya wa Friday na njokie ngatho muno tondu kuri andu ingi muno mahurire marenda guteithiriria twana tu ona hari mutumia wahurira itanakinya guku ukoragwo City Hall ya Nairobi erutaga na Nairobi City County ajira ona akenia go participate ni mwiritu ucio ngenda guthi college ni kumuthomithia gatagate ka maundu mangi maingi turutaga wira uyu wothe na tuteithagiriria ha tukuhota tondu tigukorwo twina mbia ka twina mahinda be just sacrifice Susan ni ndona magana maku matatu Ngai witũ akũrathime muno thank you ni ndwa ciringi 300 he mundu igeni akurugamirira mweri mugima
thank you muno makiria mwari wa ithe witu ndika no wende ngugweta ni ukunjira ndona no wanyandikira inbox wiga ni ukurugamirira nae mwari mugima Grace ni ugire ni akurugamira mwari mugima aikowe huna ni ukurugamira mwari mugima please just let me know. Rakeli Recho Wiga Farodhi, I will inbox you. Thank you so much. Natamaka andũ aingĩ mũrona haha twambanĩrĩria nao kuma 2020 tutire twanogio nĩ mũciĩ wa Hiram ndie ndanoga tondu ingĩigua Hiram nĩ agĩte mbeca cia therapy ona kabandute cia ndanarute cia kwa mũhuko nganeana Hiram wĩ mũira njagĩte time ya gũka gũkũ nĩgetha twĩke kaũndũ gaka ngona kabandutire mũhuko koguo we've really sacrificed for this family tũtingĩenda Isaac gũtuĩke atĩ nĩ ara ũndũ wake nĩ ũrathiĩ ũgatuĩka severe nĩ ũndũ wa gũkorwo ndaraheo therapy. Ũndũ ũmwe mũtoĩ nĩ atĩ therapy nĩ iteithagia mũndũ wothe wĩna CP kana kibaba na kibaba kuhota gũtuĩka manageable agatiga gũkorwo atĩ agĩtuĩka wasta. Rĩu mũndũ ũtarekwo therapy na kesi ya cerebral palsy nĩ ũgwati mũno na ĩkorwo ĩkĩmũikia ũgwati-inĩ nĩkĩo igua mandagĩtarĩ makĩrekomendi andũ acio mekagwo therapy. O tũgĩthiaga na mbere namba ya thimũ nĩ 0798008008 ĩrĩa hau nĩ ndagũikĩria Ngai witũ ũkũrathime ũkĩrũgamĩrĩra mweri mũgima ona tũngĩona cia mwaka mũgima niĩ no njigua ndĩ mũkenu. We mũndũ gwĩtwo Grace Mwangi no ũke inbox nĩgetha unyandikire hau na ũrĩa ũngĩ wothe ũkũigua nĩ akũrũgamĩrĩra mweri mũgima no ũke tu hau inbox twaranĩrie. Hiram Wanjiru ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Just a moment. Okay, all right. Bwana Farodhi last visit ya ndagĩtarĩ atwandĩkĩra mbica icio nĩ twathire na tũkĩũria ũhoro wa mbica icio. Okay. I think they are two or thereabout na nĩ twĩrirwo cost ya mbica icio nĩ 30. Okay. Na nĩ twagĩ gũcoka nacio koguo no wega gũkĩririkania arata aitũ. Koguo apart from iria tũretha mbica icio irahũthĩra ciringi 30. Yes. Na rĩu ĩyo nĩ mbica ike kana nĩ nginya gũthiĩ? Ici gũthiĩ nĩ mwanya na fee ya consultation nĩ mwanya. Consultation tũrĩhagio 5,000 na ndĩreciragia ndagĩtarĩ angĩrĩkia kũmũthondeka thĩna ũcio wĩho harĩ kĩama gĩa bũrũri gĩtagwo Kenya Association of People with Epilepsy. Okay. No tũtware Isaac kũu nĩ kĩama gĩtongoragio nĩ specialist. Okay. Na nĩ mamanejaga wega. Koguo Isaac akũbatara gũtwarwo first appointment hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũringana na ndawa na nĩ hakoragwo na checklist ya ũrĩa behave o mũthenya. Koguo akorwo nĩ cikome nake nĩ akuonio akorwo kũrĩ kaũndũ kahapena gakorwo nĩ gũthitũka akorwo nĩ kũgwa ũrĩa arĩiyũragia nĩ mathaa marĩkũ. Koguo next visit to nginya athiĩ nake no nĩ agũtwara data ya kuonania mweri ũcio wahĩtũka ũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere. Na kũngĩtuĩka harĩ nidi ya kũmwona to nginya atwarwo onao nĩ merutagĩra magoka makamonera mũciĩ. Nĩ tondũ ithiĩ rĩake nĩ rĩraritũha mũno na rĩrakosti mbeca nyingĩ tondũ ndangĩtwarwo nĩ ngari atĩ mũige hau ĩbinda gwethiĩ na ĩmweterere. Thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ mũno na gũkũ ĩ harĩa Huruma ĩtagwo Lions Hospital hakuhĩ hau Hachifu harĩa Juja Road. Na maũndũ mao nĩ mahũthũ na akorwo nĩ ndawa ũrĩa tũgũraga pharmacy akorwo tablet ĩmwe rendio say 5 shillings o nĩ mahotaga kwendia na ciringi 2 kana 2 na thumuni. That is half price. All right. Okay. Yeah. Good. Nino igani contact yao. Okay. Nĩ njarĩtie no koguo it is possible. Twarĩkia ũhoro wa medication ya haroneka hena gathĩna rĩ then no tũrie ndagĩtarĩ atũtransfer atũhe referral letter tũthiĩ nayo. All right. Gwĩciria nĩ tũkũrora ũhoro ũcio na nĩgetha ũndũ ũrĩa mũhũthũ tũngĩhota gwĩkĩra Isaac no tũũhũthie ĩyo no ĩkorwo ngwĩciria the better method tondũ akorwo nĩ kĩama gĩa thirikari rĩ I think it's important. Any method ingĩhota kũmũteithia gwĩciria to be in for it. Thank you mũno Freshia
na handu ale maratuma thengio nino igane gutuma cia mweri mugima. God bless you so much. Ndina thimu iguoko Jeni ni atuma magana matatu thengio. He mundu atuma 3,000 turi o haha Ngai witu akurathime ndieka ni mundu gwitwo Freshia tondu Jeni atuma necino atuma na INM Bank 3,300 ndamukira 5,000 kuma kuri Jane Muhurango thengio ne cia nginyira. God bless you so much. Ano tugithiete oro wega tere nyakanyaka niwe woiga no kugete wa mbere wa keri ni kurugameria mweri mugima. So right now we have mundu gwitwo tere nyakanyaka, we have Grace na twina Nina acio moiga ne mekurugameria mieri 3. He mundu we urego no arugameria mweri mugima no ciringi 10,000 na yes. Koguo we oraigwa ni kurugameria mweri mugima is okay. We oraigwa ni kurugameria session imwe ya 2,000 is okay. We oraigwa ni kurugamerira nuthu session utume 5,000 is okay. Nitugwitikiretie gwika guo. Namba ya thimu iri ugutuma we oraigwa ni ugutuma 500 kana 1,000 kana ukiria kiothe Ngai agukuhotithia no uhuthire namba ino ya 0798 008 008 008 008. Tuga kidogo hujaza kibaba. Kana kwenda kwa atia? Kistu. Haba na haba. Yeah. Haba na haba ni kidogo. Koguo thank you muno Beth wa Ngui. Ngui tu ni gukurathima. So Freshia ngiria tu ni cia kinyana mwana matatu. Nina no wega ni kuromeria muri mugima thank you. Mwena tere nyakanyaka na mundu gwitwo Jane Muhurango ngitha ni cia kinya. Na ari angi megwithie na mbere na gugituma turi o haha. Can one send after today? No utume mbeca icio rucio, no utume Friday, no utume Saturday, no utume next week. Urabatara tu gutwira ni gutuma and then we write somewhere nigetha tukorwo twi accountable. Koguo namba ni 0798 008 008. Iketobe twali na Hiramu ndagika imwe. Hiramu utaka wira uri ku by the way? Wa miako. Wa miako koragwo wiki thini wa moko kwa foreman kana engineer? Food mundu wa moko. We. Ndio ndakiri gutadu riri. Site ni kuri engineer, ni kuri foreman, ni kuri food, na ni kuri mundu wa moko. Nima. Ndio wewe? Mundu wa moko. Mundu wa moko rehagwo mbeca cigana? Guthiaga kuringanaga na mundu kuria muraruta wira. Tondu he kungi tuthia tukarihwo 800, kungi tukarihwo 600. Okay. Yeah. Alright, kuko balale homana kuge no common area normal ko 600. Yeah. Tata mama to mafundi to mari hangiri mwana wakana meri. Riu Hiramu gwiciria ni agitinde agitwo kidogo tondu ndu riu muturire no uragithie ndu iki mwana no kirane ha. Na family ni nene. Uririkane tukirehe Hiramu haha okire na Shiku peke yake na Isaac. Hakiongerera Kamau na hakiongerera Nyambura. Andresi ni marabanga kugia second born ica ikuhi. Hau urauga hau ica ikuhire igare tigakorwo ri ikuhi uguo. Ciana cia ndautithukanio muno. Taru umenyaga kena miaka ena urecirie riu second born agaciarirwe na 10 kaba njuge ma 10 years andingegarura kalenda ona ndukamenya wabangwo ubangike mutumia ngiuga ni mukugia mwana ri ndarahatara guku consult kana ndagitari atia baruthi ingo ciothe muri aciari amari na aciari kana endwa marenda guthondeka muciiri ti hari ati njiguaga athuri amwe mauga ati gubanga uciari gubanga ni mutumia mubanga muri inyueri miaka 10 mukaiguithaniria tondu ni kuraringana gitumi ki undu ucio mwauga niki ka mwabanga uguo niki tondu ndingenda nie kugia stress makiria ma hau athotige yes riu ati muiguithanirie miaka 10 ake ona urinde ti ati ni Jesi kwa mutinge guithania tondu ri 10 ni miaka 10 gukona ciana ta inya asa Ngai ni kumurathima na no ukona mutiguthimia kenge. Ngai angikuhe mbeca wega ri no ucenjie decision iyo. Ndingicenjia. Koguo thina ti mbeca. Reke nyambe ndere ciana ici ndinacio yani taru Kamau agakorwo ni andandukite arahota gutuma nginya nduka. Yes. Apotige ndoria atiriri Ngai angikuhe mbeca wega ri. No ucenjie decision iyo. Ndingicenjia. Koguo thina ti mbeca. Niĩ hari wĩtĩkio hari uria mundu etĩkagia na riu undu ungi ta ucio ri
ti ati ukaga thiini wa mundu tondu mwana ti mundu okay mundu wa fata no ndu wothe ukiubanga aba umenyithie Ngai. Good. Yes. Thank you so much. Ne tugucokeria Ngai ngatho tondu turamenya ni gucenjia decision yo icaikwe riu ri tume hau tucokeria Ngai ngatho already ni tondu turamenya decision yo ni kumicenjia tukuhoya na ciku muno riu ri ni ndu guikorwo maundu makiri maritu ri hega property uranjira ati na kaciume nawe tondu we no ukiri mwene hega property ngugaga ni ngukendia nigetha ngimenye kawira karia nguiga tondu ringi ni guthiaga taru baruthi wi muira ringi wira ni uthiaga ukaga taru kwanja riria kuraura muno kana ringi taru site cia ba kurugama cikamba ikarugama ta ringi matirio cina goro actually site iracokereirie February tondu cia rugama December ri January andu mamba gucokia ciana cukuru ndakwira koguo ni njui ni wona rugari ona to nie tu tondu turi ainge yes no Ngai akiri mwena witu kuri aria mehokete Ngai tondu Ngai witu ni agiuka gugitucerera tondu tutirike koguo hega buroti urendia na njira nguhi karia wahetwo ni Mr Maina niguo kuria Malindi mwena wa Malindi okay yes koguo tungiona muguri angiokorwo haha ni ugukendia ni ngumiendia na no ngene muno hangioneka muguri o haha turi no njigue ngenete muno nigetha ngorwo ngigia na kuiga kawira karia ndirenda kuiga kanini kani supportagio ona ngihang'ana guku kungiri ni ndiramenya atiriri family ndingirarira. Alright. Wow. Andu Ngai ni mwakaigua ati Hiramu ni arendia gaburoti karia ahetwo ni Mr Maina na reke ngwire property ikoragwo ciho nigetha ku boost muthenya umwe wa mithenya ukiheo ndungionira bata wako tiguo no umuthi uri no reke ngwire Ngai ni aheaga mundu ugi tondu kwiragwo kana kuringana na mundu maria onete muturire-ini ti ndo ciothe mundu ahuthagia tondu irucio uria gugakia kana nona kwiragwo kuici kwingi kuona mengi so koro ndireretwo na muikarire uria ni yani muturire uria aciari tigathu ciana cia thiku ici riu uria nie nderetwo ni njui kuhe mugunda ni uteithagia kana ona kindu giothe ungiheo ni gikoragwo kia rucio. Good. Gwiciria undu ucio ni mwega koguo buroti yo yari ya 50 by 100 ne nguririkana yetagwo Beura na yari highway-ini buroti yo ciahutete mugondo uria wahutete highway-ini haria twendagia na Mr Maina riu koguo ri mundu ungienda buroti yo akwaririe kana njaririe kana ririo mundu ungienda buroti yo no anjaririe no akwaririe nigetha tumenye the way forward nigetha tukiarie. Yes. Very good. Riu koguo buroti yo Hiramu ni arendia nigetha okegeka biashara handu ha guthia cio barua ri angihota ikara biashara ine kawithite maundu matiguka wega maundu megukorwo mega muno. Yes. Mundu ane yao kanya mutaka unegeza muthenya mwaka mukwamura niguo riu ndakiona niwe that's a nice tondu no irenge baruthi ndirauga guo niki tondu tungirora area no itu ri ni harakura na tondu ni harakura ri ni ndingera guthi kuiga biashara yo naku ingera kumiga within nigetha uguo harathio ona mbere hakurite ri na maundu makorwo magithio wega. Yes. Riu ndikio ready atia kana macio na mukwaria na uria kwenda kugura riu icio tutikukiaria na uria kwenda kugura na we ndigukikumenyithia nigetha umuire. Yes. Very good. Buroti yo twendagia hindi yo 200 na twendetie ni last year but one last year but one twendagia 200 hindi yo ugweko no wende kugura tha iciri of course ni hake appreciate no igwa ni fara koguo ni mugugicira ugweko no wende buroti yo ndonjaririe nigetha ngurinki kwi Hiramu 0798008008 waka inbox gwikiria Hiramu mucire nigetha muthogorane na undu ucio ni gukorwo mwega mundu gwitura Keri urega no watuma cia mweri na nema ni ciaingira cia mweri mugima ndona ni ciaingira ciringi 10,000 mundu gwitua Simon no watutumira cia nuthu mweri ciringi 5,000 as we speak twina ciringi tuna ciringi 8,000 na ciringi
15 koguo icio ni sessions igiri almost na nuthu natiguo 10 plus 5 plus 5 that is 23 iyo ni mieri iri almost na nuthu na hakiri cianina cia mweri umwe icio eranira ni gutuma hena teli eranira cia mweri mugima ni gutuma yani mieri ina na hena no Grace ule eranire wa mbere cia mweri ungi ni gutuma iyo ithati mieri 5 kaitangigea na andu eri kana 3 kana 4 mangirutira mieri iyo ingi tigarite at least tigacoke guku ati na ihenya mieri iyo thiathiange na mundu ajira atiriri feeling so bad I don't have anything to send but I believe I'm rising again soon in Jesus mighty name. You are rising again, amen. Twakurathira tukiruta next niguo you will be among them aria makaruta twakurathira uguo twi haha na Ngai wa Hiram kana Ngai uria koretwo Ngai witu kejuge Ngai witu tie kuga Ngai wa mundu niguo Ngai uria watumire Hiram wakoima kina mboke haha uria wago surprise ire niguo arokuigwa hwaini wa umuthi arocenjia muturire waku arokuhe nigetha uhotage kuheana we uritagwo muheani kuma riu koguo mwana itu ndukae kumakani kwa ni wega mundu nona akihoya muno ndu kauge ati ndikuhoya tondu ati ni ndirahoerwo ni arata akwa no we mwenyewe wewe withina waku we niwe ufati kwihoera na kuigirira moko na kuita mucemanio we na Ngai waku ukamukaira na ukamutariria mathina maku tondu reke ngure Baruthi muturire uria turatura tunarata mithemba iri kuri mundu ukenaga hindi iria arona downfall yaku my God haya ndo Ngai mutigakimake thitima ni ciamba kumagara cia tutiga citire hamwe na ithwe ndakunda kia twika tugwakia itawa tondu tukirio live tutie turoima live turio live kiria twa experience no duma no turio live ho mutiga kiambe guthie can't touch because aya good ndagitari ndukamurike aya amamurika riu ni oramurika riu riu no ciko uria aya thimu yo umurike haria yes ukariu haha rugama haha umurike aria murikana sawa ona haria thimu ingi haha ukuhuthira thitima cia guku ni ciora Ngai ni mwega ticio tukuhuthagira gutuhe internet korwa ni cio ri nyita thimu ici ciari umurike haria nacio horia thimu nyita gitawa na ngererio gitawa kiu bas rito murike yani pero si thiko ici maraikara magikaga kiundu kiho no mathira kiurio ithuĩ twi haha andũ a Ngai rĩu rĩ tũgĩthiaga na mbere rĩ a quick one nĩtwatũmĩrwo 3,000 nĩ mũndũ gwĩtwo Ann Mĩgwe, God bless you so much na rĩu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ 3,000 iria ciuma pending rĩ rĩu citiagĩũka 3,000 koguo tũngĩtũmĩrwo 4,000 nĩ twaihũria mweri wa gatandatũ mũndũ ũmwe tũhe 4,000 tũihũrie mweri wa gatandatũ twaihũria mweri wa gatandatũ tũtigĩtie mĩeri ĩngĩ 6 mwaka ũcio ũihũre mũndũ wĩ hau na nĩ araigua biũ no ende kũrũgamĩrĩra mweri mũgima wike mawĩ hau na nĩ ũĩ Isaac ndangĩhota gũka haha hehoere mbeca nĩ ũndũ wa therapy yake Isaac ndangĩhota kuma hau oke haha agũcokeria ngatho Isaac ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka hau horia hau horia TV horia socket yothe horia ona hau socket icio ndaitikagĩcine horia ciothe good haya rĩu rĩ haya gĩakia hau itawa-inĩ ndo nĩwahoria na thutha citwĩkanagio ũguo haya akia rĩu hau good horia yaku rĩu haya horia harĩa horia TV ona no horia socket-inĩ TV okay tathio kamehoria good haya nĩ ũguo
Haya. Ate Sajoni aigatika aiguciti ni challenge ya TikTok ya kuhoria thitima tugiakagia tureka. Ara ndio kwenda challenge teo. Rĩu andũ a Ngai ngugaga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ twanarũgama na bamĩrĩ ĩno mũno na nĩ njũĩ mũndũ no aigue biũ ndũrĩ wekora situation-inĩ ta ĩno ndũrĩ wekora na mwana ta ũyũ nĩ ũiguaga gwĩ ciana ta ici ibataraga gũtekerwo care. Ndakwĩra he mũndũ ũrĩhaga cikũ o mweri kuma 2022 atũire atũmaga 10,000 kũrĩ cikũ every month January to December. Kuma 2022 nginya ũmũthĩ ũyũ ũcio nĩ wendo mũnene nĩ wendo mũnene na niĩ ngũhoya tu angĩkorwo wĩ hana no ũhote kũrũgamĩrĩra mweri mũgima njĩra tu barũthi nĩ ngũrĩha mweri mũgima no ciringi 10,000 angĩkorwo wĩ hana no ũrĩhe nuthu mweri barũthi ndĩ hana nĩ ngũrũgamĩrĩra 5,000 barũthi ndĩ hana nĩ ngũruta 2,000 ndũgamĩrĩre session ng'ima barũthi nĩ ngũrũgamĩrĩra wiki ĩmwe you know nĩgetha rĩrĩ tũngĩhota gwĩka ũndũ gaka na ihenya tũrĩkie rĩ at least tũtige tuona cia mwaka mũgima nĩ no njigua ndĩmũke tũtigĩtie mĩeri 6 peke yake mĩeri 6 nĩ yatuĩka covered nĩ icio ciarutwo nacio meranĩra nĩ megũtũma na please weranĩra kĩndũ ũkaririka tũtingĩhota gũkũririkania tondũ nona gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa gũteithia koguo ngĩranĩra kĩndũ Ngai agakũhotithia ũkaririkana nĩgetha ũkahota gũtũtũmĩra hello Farodi, it's Patience Bora hapa. My other line was hacked. Nilipoteza kazi mingi sana, but I'm trusting God for restoration. This is my current number. I would have loved to support. Hiram, but I'm really down. Mwari wa ithe witũ to nĩwe wanarũgama na ithuĩ nĩwe Patience Boro anarũgama na ithuĩ tũgĩka charity ici. Ngai ũcio ũiguaga na Ngai ũcio cenjagĩria mũndũ mũtũrĩre. Ngai ũcio heanaga mawĩra. Ngai ũcio ũrehaga kĩwĩra mũndũ ategũbangĩte gĩgacenjia mũtũrĩre waku. Ngai ũcio heanaga maũira ta maya mahetwo Ahira mũnĩ kũrĩa Ngai amarutire. Ngai ũcio arogwĩkĩra kĩondo. Nĩ ũndũ igongona rĩu wanaruta tũkĩheana haha. Ngai ũcio arokũririkana ũmũthĩ. Arotũma mũthenya ũmwe ũkoiga nĩ kiugo mwagwetire mwĩrĩ ara-inĩ mwe kwa Hiramu rĩrĩa itarĩ kĩndũ ingĩtũma nĩkĩo gĩtũmĩte ũmũthĩ ndũgame. Ngai witũ na nginya mũndũ ũngĩ ũratwĩrorera na biũ ndai no hoti wa gũtũma kĩndũ Ngai witũ arogũcenjeria mũtũrĩre kũgerera story ya ũrĩa tũkire kũrĩ we. He is an enough testimony ya ũrĩa Ngai angĩka onawe Ngai arokũririkana. Mĩrĩkena ngwĩci nĩ wacererwo mũno tuma na Isaac haha nĩ tuma nake kahinda karaya koguo no nĩ njũkĩra itarĩ nĩ brief nĩ gwĩcokera hanini. Miki Mwash aroiga Farodi, I will cater for 1 month nitatuma pesa baadaye. Thank you mũno Miki Mwash ũcithĩti mweri wake cio nĩ mweri wa mũgwanja. Thank you mũno makĩria mweri wa mũgwanja nĩ twagĩa na mũndũ. Thank you so much. Mweri wa kanana no kwĩrutĩra hagĩa na mũndũ mwe kwĩrutĩra mweri wa kanana. Marian no atũma ciringi 8,000. Thank you mũno makĩria Marian. Ngwĩciria rĩu Marian rĩ ndiramenya kana nĩ kũgwetete harĩa ndikae gũgĩcokera kana njuge hihi nĩ mũndũ mwerũ akorwo nĩ kũgwetete harĩa ndikũgwetete Marian. Funny enough andũ arona makĩĩta haha Ashiko Brig na Nina rĩ marĩtwa mao nĩ tofauti woka M-Pesa nĩgĩo gatũma njuge ũguo. Koguo Marian reke hope ũcio nĩ mweri ũngĩ no 2,000 tũkuongerera hau. Koguo twĩna deficit ya 1,000 cigana twĩna deficit ya he mũndũ atũma matano wĩtagwo Rosaline. Haya koguo haya twĩna deficit ya tũgũtigĩtie 1,000 twĩna deficit ya 3,500 na haha naho twĩna deficit ya 2,000 tigo icio nĩ 5,500. Mũndũ ũmwe angĩtũtũmĩra 5,500 nĩ twaihũria mweri wa kanana. Tũko tũihũrĩtie mweri wa kanana. Koguo no tũthiĩte wega. Koguo thank you mũno makĩria Elizabeth Matolo. Thank you Mary Mushina ũhoro wanyu andũ a Ngai tũrĩega. Catherine Muthoni thank you. Amelia Ganeo nimeshinda nikifikiria about this family kufungua simu napata mko live. Wow, thank you so much. No ũngĩraigua nĩ akũrũgamĩrĩra mweri mũgima ona to nginya ugire haha no ũtũme kana no ũnjĩrĩre inbox na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. No ugire inbox na Ngai nĩ agũkũrathima. Hiyo namba yako iko na WhatsApp then nikutumie receipt. Yes Miki Mwash ndũmĩra hau ina WhatsApp na mbeo ina WhatsApp ndũmĩra hau nĩguona rethiti.
Sifira blessings na ni tutete muno mahene twirigaine tene. Thank you mamake James, asante sana. He mundu ne kurutira mwalimu gima kana nuthu mweri kana atutumire ngiri kana matano kana magana meri kana session imwe ngiri igiri tuko tugicokia ngatho na we kogo Mzangi Catherine geithika wi kuria Belgium ako Belgium Mzangi Catherine ngo cia kwa kuria Belgium geithika muno makiria ana ndamuririkana muno murata wakwa muno ni anungaga hari andora aiguo. Thank you Mzangi Catherine, thank you muno makiria nyana njokagiria ngatho hari ona ndeka wega niguo. So 0798008008 tutire haraihu na kurikia tutigitie mieri ina na kuihurirerio cio wa gatano. Koguo tuna deficit ya mweri ucio mwe tuna deficit ya 5,500 tondu ni githa tu tondu ciuma 3500 na ngirigiri cio ni 5500 5500 deficit 45 deficit is 4 asha tega tiriri tuma na deficit hado ya 3500 na hange ya ngirigiri wacionganĩrĩria igoka 5500 5500 nĩcio tũrabatara nĩgetha mweri ũcio ihũrĩrĩre. Sifira blessings igane gũtũma ngirigĩre next month. Thank you mũno makĩria cigũkorwo ci cia bata na wona wacitũma ugoka inbox ugweta nĩ cia kĩrutikana ko twĩ kũndũ tũgĩfundraise tũcihũthĩrĩre gũtagĩrĩire tũtiendaga twendaga mbeca cia Isaac cikare ci cia Isaac cio ũrĩa ũngĩ cikare ci cio ũrĩa ũngĩ. So hi, I will contribute for 1 month. Oyo ni ina mukanjira maritwa madikae gukigweta njoke ngwete andu amwe ukore ngwetire mundu umwe maita matatu. Kemenye ritwa riaku please wanyandikira uguo ukanyandikira ritwa Ngai witu ni gukurathima nigetha ndikae gutukania. Your name please. Good. Nyandikira ritwa please Ngai ni gukurathima no kwihoya nigetha ndikae gwika ati. So thank you so much. Etagwo right. Thank you Florence, asante. Thank you Florence, thank you. Patience. Asante. Haya koguo ri ucio Florence oigania kurugamirira ki oigania kurugamirira mweri umwe koguo ri twatigia meri 3 na nuthu to haria twina deficit ya 5500 no na 5500 ona tungiona mundu matume matano ri ungi ngiri uri ungi matano ri ungi ngiri tuko turikitie tiguo koguo ri twi hakuhe kurikiriria andu Ngai ni tugie na andu atatu megutuhe mweri tuko tukirikia just 3 people matuhe mweri na ungi atuhe mweri nuthu turikio horo ucio ungirugamirira session it is still okay and tugucokia ngatho. Thank you muno na ni inyuothe murerorera Ngai witu murathime ni gukorwo mugitwirorera hwaini wa umuthi twambanĩirie na Hiram 2020 umuthi twi 2025 we are still together na ngacokia ngatho tondu I have seen this family growing in one level to the other from one level to the other. Wainaina no arathie na mbere wega kule Mulis Children's Home no arathoma na najua isha ikuene ukorwa kiuka wega. Nimeingia kuchelewa lakini next month nitatuma, lakini Isaac utajua vile utafanya. Dinanyita mundu gwitwo Mzangi Catherine hau ni dora kidogo ugutuma cia mwalimu gima kana cia nuthu mweri kana atia tugire mwalimu gima ni ciringi 10,000 nuthu mweri ni 5,000 na yo session imwe ni ciringi 2,000 woi toto woi thio gakome mwana wito ulale poa si kesho ni shule sawa na umekula haya sawa wow good. So 0798008008 mundu renda gutuma ya huthere namba yo 0798008008 Hiram ni oiga ni arendia kea giake kiria hetwo ni Mr. Maina gikure mwana wa Malindi mugondo ucio wari 30 minutes from Malindi town na wi faraini nego project yo twendete yahutetia highway twamitaga Beura Highway Gardens hideo tukiheana ciai kana tukimuhe kea kiu mugondo ucio twendagia ciringi 200,000 koguo tha ici ni appreciate ite oiko ni ukwenda kia kiu
Hiramu arenda gukendia nigetha ige wira gwiciria site ona ni mutindikite kidogo muno kwaje koguo angihota kuiga biashara ri ona mutumia na ni kuhota tutha ici na tu bills tuingira batara kuriha na nginya githomo rimwe ni anjitagia kindu gamwira mundu witu ndikaire wega ndakwira tondu we na riria ndi nguikageria koguo enda gukendia nigetha ige wira uko no ugure kia kiu na mugunda ucio hutitie highway no aranirie na nie go link na mundu gwitwo Hiram kana tukirikirie ni nguhena namba ya Hiram no njaririe kana no aririe Hiram nigetha ukigura kia kiu na kina taito tutie kuneire wina yo guku no mige wega yes mige wega njoke njuge Hiram ndari agurirwo thimo ya gwika content ni nduigite last time mundu mwe no erutire amugurire thimo ya gwika content tutire tuona mundu wa kumugurira thimo ndakira rifaya uguo tondu he mundu wirega kumuria kai thimo iri agurirwo iku bas ndari thimo ari agurirwo no njikire wira undu ucio baruthi tondu reke ngwire sometimes ona kuringana na ringi uri andu matuonaga hari mundu maybe ngai agenda kugera gatagati gaitu nawe agwete kiugo kiuru tondu maybe ni ajui kana ananyona ri akamenya Hiramu maybe ni arakaraga muno ri akienda ni payuki undu ucio we guguthukiria ritu tondu nie ndikuhitha aruthi mundu ucio anjirire maybe ni utumagirwo ni gukorwo ukoragwo kindumira eko yani kuhana ni uratumira nigetha utumirwo mbia undu ucio ni wa no ngade ndakwira ndaugire ngakwira tuonana tuikarite thi tondu undu ucio ni wandurire muno no ndarora ngarora haria tumite na haria tukinyete onokorwo mwana na ithe matikiaga kana muciari na mwana matigaga kuhitania ri ucio ni no muturire-ine na no mukuri mundu wititwo muciari ngeuria niki gitumi hindi iyo itagita na mundu kunjira uguo uri heaga ngoro yaku thayo ungitindania na online muno ri ndugeka maundu maku the fact that nduri na thimo ya gwika content ndugite kugia na mundu umwe hihi ungirutira akuguria thimo ya gwika content na turi gutire mundu uri werutira ati agagutumira thimo yo kana uti ukareherwo thimo ni kwa wara kumihũthira ri that's a fact ndungicenjia fact iguo maundu macio mangi ndugathikagiririe muno mamwe mamo no makwirie ngoro na marire tumite ndene muno na ona no wega mamenye ndi hatu ni undu wa Isaac actually kire gituma might ona tau ni tugo tugetha na ihinda iraya muno ndagitari wambiri kunjetho last year December gebidi twethe mbeca na njirengi nigetha ishikabe mieri iganona nginya ngiena mweke wa guka na guku maita maingi ona kurutira guku just a sacrifice ona bida gurugamia undu nigetha uke wike undu uyu kugu maundu macio matikae gukumakagia Hiramu people will still talk and they will always talk no rutaru muturire ubaruthi message ona ndamiona tondu korwo ni kiundu kia makirie ingiakwirire tene muno wewe unjui no ndiageire na ati ona ni ndokire ngira ciku ngimura tarora message ha ngimura uti undu ingitindirira tondu maria maingire ni maria ndanona na ni ndariganirwo no na mundu urenda guthukia ngoro akwira kiundu kire kingi guthukia ngoro na rimwe ni heaga ngoro yakwa thayo na ihenya muno na nikio ona maita maingi ona kungimira baro na kumira kindiaragia no ndu uri otekaga ona ungicukirwo naguo ukana he ngoro yaku thina ona ndingimaka undu uri otekaga na uri otangika ona ungigacukirwo naguo ndukana he ngoro yaku thina na ndio kana ni wega njuge kaundu gaka hari o handu hangi igutinda ngiuga nie ni ngwenda kwaria mbere ya kamera eno na mbere ya muroreri wa Baruthi wa Thayo TV ndimwire mbere ya Ngai nie ndinyuaga na ndihuthagira mihadarati ona omwe tondu recently kindu ta thiko I think 1 week thikuru hari mundu urari handu akiuga ati ni nyuaga ati ni huthagira mihadarati nie ndamwira mbere ya Ngai gutire kindu ta kiu huthagira na gutire hindi ngahuthira na mundu ucio akiaria ri
tondu ni tamenyete ndi hau ri ahuthagira tondu Saitani ni enda kugerera mundu nigetha oke akuthunguthie nigetha wone kamweke ga kwaria nie ndiaririe no gukira ndakirire ngitigira maundu mothe aragirie online kana handu mwari online okay ngwiririe atiriri no Barothi ndireka uguo niki tondu andu ingi no mundu ucio ona uri rafiru riu ona no aria ringi ti uguo nie ndire na uru kaundu kau nie ngiuga ri Barothi tareke ngwire ndio kana ni tondu ni ndageire na ihinda ria kwihokaga Ngai na kwiyumiriria na kuhoya makiria tita tene ati hindi ria ndoka ngari ati ngathigina ti ni undu ucio ria undurite atiriri ira mungwire andu tacio igwa makiaria ri ukamainagia rwimbo rugagwa atiriri fairo ciakwa nguru ndio citio carie njeru ndakwira Ngai mukuria andu fairo ciakwa nguru ri cite ucarie njeru hira muria woe wa tene ri tiwe ucio neguo nona wa merogu ati ucokaniria nao ona ndingicokaniria nao good nwe guthiaga atia mundu wothe wihokete Ngai ri ndathiaga na nduma te kana njikarage ati ngeira nwe mundu ni mundu te njikarage nduma-ine ngoro yakwa ri nduma-ine aca reke nyumire utheri-ine Ngai witu ni utheri na Ngai witu ti wa mukuna rumene yes good aga ngoro yaku thayo online ukitire tu guthoma comment yothe tigothoma ungihana tani Barothi ucio tigothoma ni kwaria ungihana tani wiki igiri irahetukite ui Ngai mwathani ona nie ndirakuiguagira tha Ngai nironi ta ndiraririre nironi ta ndiramakire ungigakorwo ugika undu na ngoro njega na motive iri ureka nayo niguo ni motive ya Ngai na ndureka uganwo kana wike undu nigetha ugurarie ngoro itu ngoro yaku ni uyu ureka uguo niki niguo ona ungikarumwo thiaga iru-ini ukera Ngai we tondu ni uwi ndireka undu uyu na ngoro njega he ngoro yakwa thayo just that maundu macio mangitigagira Ngai manyita gugutire ni uguo uture uyu uguo tondu wa riri ni ugucemania na maingi ni nyendaga kuona na Henry wa Weru ndimurie nigetha ine rwimbo rũrĩa rwĩtagwo nyonete maingi thĩ ino ri kari kiagereire niguo tondu nigetha onete maingi ri andu ni muonaga maundu maingi muno matigagirwo Ngai nima and you will always have a reason to move on very true ungihinga matu ri ndukaga gwika uria ureka andu amenja thahabu ri ungithibirwa kirima kiu kuria njete noyo akinyirite ri na no akamiona ri angithikiriria andu aria maramwira kana hingure matu andu makimwira ui mundu witu nikigi niki uretha irima riri othe ndu uramekinya no wagira angaga kuhinga matu ndagakinyira thahabu niguo manyita yes no angihinga matu riria koimira na thahabu andu acio ni kumakamaka heaga ngoro yaku thayo wanyita heaga ngoro yaku thayo tiga kumakio ni maundu ma guku ona ndingikimaka yes by the way ndu tutiria guku thi tiga kumakio ni maundu ma guku thi niguo korwo turia guku thi tungiendwo muno niguo wanyita no tutire a guku thi tutingiendwo no korwo turia thi no twendwo muno ni mandiko anini atuma 2,000 Jude ni atuma 500 koguo deficit ire tuma nayo ri ndi tutige tigia 3,000 niguo tutige 3,000 githe asa sima 55 asa 500 plus 2,000 sini 25 3,000 tutige 3,000 na tutigetie mieri ingi 3 he andu me hau mangiturugamirira mieri 3 yatigara hena andu me hau mangiturugamira tugire mweri umwe ni ciringi 10,000 nuthu mweri ni 5,000 na session imwe ni ya ciringi 2,000 we hau na no uhote guturugamirira session nyima kana nuthu session na Ngai witu ni agukurathima na mbere ukuhuthira ni 0798 008 008 0798 008 na thengio kuri andu acio the moigite ni mekurugamirira mierio na aria matumite ugitumira 2,000 no arugamirira session nyima ugituma 5,000 no arugamirira session nuthu mweri na ugituma 10,000 no arugamirira session ya mweri mugima to nginya utume mbeca icio muthi no utume rucio kana kiumia giukite kana kiumia kiu kingi koguo no pledge uge Barothi ni kurugamirira mweri na nigatuma next week no na tungiona mieri 3
na mieri 3 na ciringi 3,000 ithuĩ nĩ twarĩkia ũhoro ũcio tũkorwo tũrũgamĩrĩire mwaka kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩtũmwo extra nĩ tũgũkĩhũthĩra although no igua ndagĩtarĩ oiga he mbica ĩrahũrwo Isaac ibataire gũtwarwo probably next week if so nĩ mbeca tũragĩte ya 30,000 hena consultation ya 5,000 na maybe transport logistics cia gũthiĩ na gũcoka roughly no tũcihe an estimate of around 7 tũciĩte 10 just to be on a safer side tondũ umenye nĩ taxi na tarĩu umenye taxi to Uber nĩ tũregaga gũkua andũ ta Isaac koguo bida wethe ngari nene to Uber tuitũ nĩ tũregaga rĩmwe nĩ ũgũcemania na mũndũ akwĩre hapana mungeniambia ni hii singekuja koguo twethaga ngari specific nĩgetha ĩũke mũgĩrĩre ĩthiĩ mweterere ĩtinde kũu nginya hwaĩ-inĩ ĩtigĩrĩre nginya nĩ ya mũinũkia ingĩre harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra mwĩroreri na ndĩmwĩre ũma nona mũndũ ũtarĩ waikarania na mũndũ wĩna wathe kũrĩ makoragwo mena mwĩtĩo mũingĩ mũno yani kũrĩ ndereba ũngĩgũkua nginya akwĩraga ware cuka matikahute nginya gĩcicio-inĩ tarĩu niĩ nĩ ngũririkana he ndereba ngũririkana twathiĩte nake kahinda karĩho ngĩkwĩra nĩ wana handũ na ndereba ũcio nĩ ndonire ena tũmaũndũ tũingĩ no nĩ ngenagĩra Ngai na no njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũciari wĩ haha ũkoragwo na mwana wĩna wathe gũikara na mwana wĩna wathe ti hahũthũ ti hahũthũ nĩ favor yũkaga kuma kũrĩ Ngai na nĩ favor tambongeti Isaac please nĩ favor nene mũno na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ favor ĩyo atũheire ya gũikaraga na Isaac tondũ ti hahũthũ yes okay nĩguo converse ũguo akĩrĩa nĩguo arakorora nĩ ũndũ wa mũmero okay alright thank you Christine atũma mbia ciake na atũma 13 Ngai tũkũrathime mũno 13 njĩra icio 3 nĩ iria igũtigarĩte harĩa tũkuga tuongererwo 3 koguo twatigia session 3 rĩu complete tondũ icio 3 nĩ cinia tuongerera thank you mũno makĩria Christine arũgamĩrĩra session ng'ima iria gũprenjete nĩ gũtũma na acoka ongerera 3,000 iria tũgũcaragia koguo nĩ tuongerera andũ Ngai tũtigie na andũ 3 tu merutĩre tu kũrĩha sessions icio 3 tũrĩkĩrĩrie just 3 people ndakwĩra tondũ na nguo atĩrĩ hiramu itanaingĩra hau ha sessions mũndũ mũno arũgamĩrĩre kĩrĩa no arũgamĩrĩre rĩrĩ ketũciĩte 45,000 tondũ kĩrĩa tũiga tũmĩhera free 10,000 na kuona ndagĩtarĩ 5,000 na rĩu kĩrĩa mbica ĩyo 30,000 that is 45,000 angĩkorwo wĩ hau na no igua nĩ ũgũkua mũrigo mũnenanene gũkĩra arĩa angĩ wa ngirisho 45 nĩgetha tũkahũthĩrwo nĩ mũthenya ũcio wa kũhũrwo mbica ĩyo na maũndũ macio magekĩka mũthenya ũcio no tũcokie ngatho ũngĩgwo kũruta nuthu yacio mũrute mũrĩ ari okay ũngĩgwo kũruta part of it nĩ okay no kũnjĩra inbox na nĩgetha tũtigĩre atĩ ũndũ ũcio nĩ wekwo probably next week thĩna ũcio nĩguo aratũma igua Isaac agĩkorora thaa ici na nĩkĩo ndĩra ndagĩtarĩ ambia mũrore tondũ mũmero wake ndũrĩ sawa na nĩguo arabatara mũmero wake rĩ ukoragwo he handũ ha gatagatĩ ukoragwo wĩ mũkunderu hanini na ona thaa ici Ngai witũ nĩ akoretwo mwĩhokeku baruthi mwana ũcio kũrĩ hĩndĩ ararĩaga irio nĩ cia kinyanda agacoka agatahĩka na agakorora mũno agacoka agaconverse na I think ndagĩtarĩ nĩ ndakũhete karũgano kau yani nĩ kaũndũ gakoragwo yani gakoretwo gakĩtũikarĩra twĩna cikũ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ihinda rĩake nĩ arĩkinyia baruthi nĩoka na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me sawa na mũthio na mbere gũkĩ support ya Isaac witũ tondũ kiu nĩkĩo gĩkeno gitũ kuona Isaac mũgima atarĩ na thĩna ũramũgia na akarĩa wega tondũ wa mbere Isaac arĩaga wega biũ ndakororaga na ndarĩ thĩna ũngĩmũgia maybe no akonversire hanini na kahoma alright ndio menya thimo ĩno ĩ haha na hota gũthira mwaki anytime na ndikwenda tũtige ta hĩndĩ ĩngĩ yatũtigire ũguo 26% koguo in the next 5 minutes twaguo nĩ gũkorwo tũkĩrĩkia tondũ Samsung nĩ irĩ mĩtugo ya kuhĩrĩria kĩrĩa rĩcoka kũrenga ihenya ĩthirĩte ndigĩtie ndagĩka 5 haha na ndĩrabatara andũ 3 tu
Niguo. Maturugamirire mieri 3. Niguo. 10,000. Just 3 people. However, no makorwo mari andu 6 marute mundu nuthu mweri. Undu ucio korwo ri muriku. Aikorwo kuhota mweri mugima njirira haha. Aikorwo kuhota nuthu mweri njirira haha. Nuthu mweri ni 5,000, mweri mugima ni 10,000. Nigetio mieri 3 tu na kaundu kau kangi ndoiga ka girisho ingi 45 ni undu wa 30 cia kuhurwo bica transport ya 10,000 ni undu wa guthina gucoka tondu ndereba ucio tinda na ku thibitari kuma rucina tukombora mundu specific ni gwetha mundu teguthie na maringo na ki tondu Isaac no ginya tumuhe kire yagirire na cia kuona ndagitari ciringi 5,000 45,000 ugo ni gututeithiriria nuthu yacio ni okay ugo ni gutuhe ciothe hamwe 45 is okay ni tugucokeria Ngai ngatho ni undu waku no tungiamba tuone icio cia mieri 3 thimu etana tutiga tondu irorete kuhora no tucokerie Ngai ngatho koguo ikorwo wi hau na ni gutuhe cia mweri umwe kana no urwamie mieri 2 kana uge baruthi ni ngurugamira mieri yo yothe 3 day wike it is still okay kwani kurwamira nuthu mweri is okay yeah ucio ni undu mwega ndagitari heka undu ngenda kuongerera tukirikiriria ni undu wa andu acio maroria Isaac thaica hana atia Isaac ni athiete wega tiga no kaundu kau moigua ka mumero na ni ngukoretwo ndagweta KCO kana problem ni twahete ndagitari na ni andikire bica igire imwe ni eko na ringi ni bica okay na tukirora thogora igituika ni 30,000 koguo agitwira next visit twagithie na bica yo nigetha akimenya thina niki okay na Isaac agithondekwo koguo no tuthiete na mbere wega tugika therapy mahinda mothe na reke tuge ni undu wa gukorwo akionwo ni ndagitari uhoro cio wa conversion icio nyingi ni ciathirire conversion na ti major ciuka hihi ndiria kwina heho muno ringi ni akinyitirwo ni kahoma na akiheo dawa uhoro cio ugagithira okay maybe uringi kigweta kidogo barothi other than guteithia mundu gwetwo Isaac hari arata itu mako nanja na through you we ni magukontaktaga na makakuria uhoro wa uria manginyona na ni mateithitie go sponsor cases cigana na guku ona ingi still no irathie na mbere na ingi na ngiloko aria twina guku Nairobi na ni tumateithitie ciana ingi cikoretwo igithie mwana ya kinyire age of 3-4 years ndari aria Ngai ni atuteithitie twina confession yote ciana ni ciaritie ciana ni ithiete na ni cingirite cukuru koguo uhoro uyu reke njuge ni a blessing nginya kuri society na ni thank you tondu ni umagaidaga na gutiri uri ugate ndirathite ari barothi na he contact yaku no horo cio Ngai ni ateithite ni uthiete wega koguo Ngai wa moyo alo murathima na inyu muranyitirira acio magandite meno huthu Ngai ona inyu arakiriria kumurathima na kumuongera ingi nyingi na ni wega mundu gwiciragia uri ungi tondu twiragwo ndungienda Ngai angikorwo ndwendete ucio murigainie ucio hakuhi nawe koguo Ngai aromuririkana okay thank you so much good ugenda services cia ndagitari ungeni contact niguko link nake nigetha ahote guguteithia in case wina mwana tocio kana niwe mundu wina mwana tocio na no wende ko therapy ungeni contact kwetukira namba yakwa na hote guko link na ndagitari tari aigida na link na ni juma na giteithika thank you so much Hiram ndia turikiriria na thank you he mundu atoma ciringi 2,000 koguo tutigetie sessions 3 not sessions 3 tutigetie ucio mundu aturihira session imwe tutigetie mieri 3 less one session to ne ari ho ciringi 2,000 aikorwo wi hau na ni uraigwa fiu ni ukuhota gukua murigo wa session ngima no njairia kuhatukira na mbeyo ndekira hau ya 0798 tutigetie sessions kana mieri 3 less one session ugwa ikoni uraigwa no urugamire mweri umwe we wike kana nuthu mweri ni ukunjairia na namba ya 0798008008 no utume kana ujaririe kuhatukira WhatsApp kana message ya kawaida ujire baruthi ni ngurugamire mweri mugima gatagati kayo 3 kana ngurugamirira biceo ingi atigara be actually thankful
tutikuoya tendo kwetha mieri yo yothe no tureka uguo itanjire mwatu ya kuhuthahuthia murigo ni twi mieri yo ni nyihanyihagio ni kesta icio iria yumeria ta ya mwe taru kesta ya mumero ingitukora twina mbeca cia session ya mweri umwe ni tuihuthiraga reason being to hota wikera nacio tugetera ndagitari oke therapy no kesi yo yoka ni emergency atotihota guka haria ine kumwitia mbeca muthenya that is why ringi tufatara gwikorwo na cia mieri miingaingi nigetha in case hangikinya handu kesi yo ni yoka na ni rafatara kurwo ni ndagitari tutirioka haningi tumwira twetereire tumututumire nigetha onwo ni ndagitari Good. Ndenda hira muheane namba yaku ya thimu nigetha mundu kwenda kia kiu giaku no akwaririe kana no anjaririe na nigetha ugigikendia wige kawira ri ithe ti wega no ngena muno na niki akihandu hega andu ngai handu hega muno kihutĩtie highway kĩndaika 30 kuma Malindi town haria twendagia project yetagwo Beura na Mr Maina na mundu ucio noguo tweheire an Kariuki ule wine tole bora gikombe in fact hira munan Kariuki ule wine gikombe niyo maheirwo buroti thiini wa project ya Beura koguo ni handu hega muno makiria 0723 910 582 0723 910 582 yes muno agu contact direct neguo akienda kia kiu neguo na no ukeginya WhatsApp na no uke WhatsApp yeah kana ajaririe na nigumo link nawe na nigetha ona no agwetie copy ya title muhurire bisho mutumire eke search ona ngenda guthi kuria Malindi no mundu tugwetha wi Malindi amutware nginya ho akione na hiyo maneno ikuwe mzuri no ni handu hega tona ni muwi tundu twana kimwone project yo tukimiendia koguo uhoro wigie thogora mundu gwitwo Lucy gwicirio ngioka inbox yakwa kana ya Hiram details icio ciothe ni gutaririo size ni 50 by 100 nigatobe to discuss to tuigana hindio ciendagio 200 thaici tutiwe Hiram ekwendia bia cigana no ni upon discussion gwicirio ngioka inbox ni tukuhota kwaraniria no ega kuigithia kanya mukuria Malindi na gakire barabara-ini na kindu giothe gi barabara-ini gikoragwo muthenya na gicenjagia bei yoro muthenya koguo Lucy oka inbox o chat no ni chat kana o chat Hiram nigetha ukigwatire gafuroti kure mwana wa Malindi na ningi ona gu promote mundu gwitwa Hiram ona tubesha tu ahote kuigaga biashara ahonie mucie wake atie guthia cibarwo muthenya cia kwa kama nyumba Ndeci tugukinya hau thimu ino ndigatutige toria tutigire hindi wengi Ngai witũ mũrathime muno makiria na mwike wega thank you kuri inyu othe mwerutira ona inyu muguthie na mbere na kwirutira twehera live Ngai witũ aromũrathima amuhe kindu na kingi twatigwo twi less mieri 3 na hii Kabiru kauga guthia Isaac nigetha akihurwo bica na ono ni ndagitari na ni njui Ngai ni gukinyaniria kuri ari othe matwirorera Ngai witũ kurathima muno makiria na we ukuhota kwirutira na toima haha kirio giothe ugutuma it will remain accountable koguo ndukaigwa wina wasiwasi oro na hanini God bless you so much ugena mahinda mega ugenda ndagitari no njariria nigukulink nake thank you muno makiria Hiram nikurugamia mucio waku gakena muno ta muciarire ndina gikeno nigukora ati mutumia ndorite ona ndingĩtumia marora thutha uyu muno reke ngwire nona hau muno ha Ngai baruthi hari undu mwandu mariganagirwo kiugo wendo ri wa mwanake na muiretu gutire mundu uyi ni Ngai wikiraga thiini wa mwanake na muiretu nigetha we muiretu kana mwanake ni wa deserve na kugia na mucie Ngai akamutunganithia inyueri mukanyitana mugathondeka mucie oti maundu ona waku ni ndona ni mugire nguku kamuigira mbuku ni mwendete gutire kindu gia bata ta mutumia reke njuge ma no riu ri ino riu ugire nguku na mbuku ni umwendete we asa ru hau ni ndamenya kuri urorete we okay ndinona nguku haria I think ni cia neighbor siko ngeta kurekia gwaku yes ati producer umeona pledge yangu ya 2K next month producer witwetagwo The Njoroge Nest na muigira kwa The Njoroge Nest
mu subscribe ni makoragwo na show njega muno na mutumia wake haha The Njoroge Nest koguo no click hau kana uigire YouTube wethe The Njoroge Nest ni producer witu wa kurega Barũthi wa Thayũ TV he show meka na mutumia wake thaka muno na no wega by the onawe wage gathimu mweke show na ciko haha ni mwega tucuko yani rena reciria murita atia ciko family here asa no tuko ni turamenya rito riria tukurikira haya Hiram and Shiko family here. No. So thank you for wakiria koguo producer ndio ngotoma ngirigire next month. God bless you so much. By the way, we okwenda go pledge is okay no go inbox. We okwenda kuga ni kurugameria mwalimu gimo no citume next month. It is still okay. We shall allow you to do that. Tondu kuheana kumaga ngoro-ini tutiheanaga ni tutu na indo tuheanaga ni kuma ucio wi ngoro-ini. So ngai witu amurathima muno makiria ati Hiram kubali unapenda bibi. Guku ni njega muno ona ng'ombe cioka ni wega. Pana atutarudi huko. Au ndo bali tu. Maya. Siko, nakwenda ng'ombe. Jesus Christ. Karo huyo. Gohopu muthikiriria ndunathikiririo ona atia. Ngai. Karo huyo. Atumia matirenda ng'ombe thutha uyu. Thutha ni monete kwa kina ng'ombe venye kuko. Ni kubaya. Mungigura cikoria ngai hope mutinaigua. Ngai mwega. Tiga thiana kuigua horo wa ng'ombe ni ndikweria horo wa ng'ombe ringi. Mugie na mahinda mega. Na ngai witu amurathime muno. Aria meke hiko-ini ri. Thio na mbere turi ta thuri no ndu mwe Barũthi. Kabangwire ma. Nona ke mucie wena muthuri. Mucie wena muthuri. Muthuri ucio akoragwo hana ngai wa nyumba iyo. Niguo. Muthuri ucio no thaithanagira family yake kuri ngai. Hingo ciothe muthuri ucio arugami ihoya kuri ngai. Family iyo ni rugamaga. Okay. Agitiganiria family ri. Nake ngai akirio gacira-ini kau ka rutha. Tuige ihiko citu na thayo na twihoke ngai na ngai witu ni agututwara kuraihu na ni tuonagia maundu mega na mamage. Thank you. Na he mundu twendeirie haha Hiram nja ni mukuririkana mugondo ni ndendirie wothe twakire Hiram andu makigura haha nja hothe umwe waria magurie ni arendia kia giake haha aiko no wende kugura utwike ni iba wa Hiram just haha ugo opposite umwe waria twendeirie anje ni arendia ni mutindike ni tu maundu koguo aiko no wende kugura haha nja wa Hiram no ujaririe na nikiage kire na title deed. God bless you so much. Mugege na mahinda mega. Bye bye. Bye. Thank you.